Osha mwenye ni gushoka na direho kaniurathi na berewega. Turate delithia detoshi ya Winrose Wangui, Thutha wa Gũtiga Wĩra Inoorotv. Nia koreto akiburira fans ake, mushi wake mweru na ikinyariria akoreto age kinyukia. Kedu kia bere Winrose arekile Thutha wa Gũtiga Wĩra, nekwa nirira makabuni make akoreto age tugata kana age tuwalithia na bere riria rare muadike. Augete ofishi yake jeru ni kabuni yake ya wedia wa gwoshi ya mauhiki egwetwo la Win Bridal and Bridal Center na kabuni ne eyo akorago akeruta moto gata ma gwoshi ohiki na ido cia kugemia muhiki kana ido cia kugemia ohiki na ni rakoldwa gekira ndumiriri on her Facebook page akianirira ate ofishi yake jero ne ya kabuni yo ya la Win Bridal and Bridal Center na hamwe na kabuni yake etagwa la Win Smart Deco na thini wa kabuni ino ya la Win Smart Deco akoragwa kedi ndo cia guthakaria nyumba ta curtains na ni arakorirwo agikira ndumiriri ino kabuni cio ciari ni her own personal brand na arakoretwa gicitu gata o agithiaga na wira wake wa guthoma mohoro na kogwo ni aronekana ni kindu kia mbere arambirie gukubata riria arakorirwo akiresign wira wake kuria kwa Inooro TV. Odoge Winrose arakorirwo agika Thutha wa Gũtigana na Wĩra wake wa guthoma mohoro ni kugathiriria makabuni maria makoretwo makimuhe wĩra wa influencing kana makabuni maria wene brand ambassador na kuri na kabuni ya Solai Paints. Recently ni arakorirwo agikira bisha fejine ciake cia social media akianirira ohoro wegie kabuni yo ya Solai Paints na ihoidia makoretwo makiamukira kabuni yo ya Solai Paints koguo she's brand ambassador na nirakorwo akierethera maundu megie kabuni iyo ya wedia wa rangi wa kuhaka nyumba oro hau kure na kabuni ya uthaka iwekaine ta Royal Beauties area wene brand ambassador na nirakorirwo akimigathiriria na niakoretwo akigathiriria products cia kabuni iyo na Winrose ni aronekana kuoya ikinya similar to muthoni wa mukiri ule wathomaga mohoro TV ni ucio wa Inooro na Thutha wake gukorwo agitiga wira kana akiresign ni abireirie kabuni ya wedia wa jwere hamwe na mawira mage ma entrepreneurship koguo Winrose ona kiaronekana ni akubateria wira uyo wa entrepreneurship koguo aria marare na mwihoko ate Winrose ni agukoro akirora TV ninge rege guthoma mohoro that might not be happening to do araugire wira wake mweru kana wafishi yake jero ni kabuni ciake igire ino kabuni ya wedia wa guo cio hiki kana indo cia kugemia mauhiki na kabuni ino ege akoragwo agithondeka indo cia guthakaria nyumba ta curtains koguo tugukinyathe to isho hau make sure no subscribe tushamanie in our next video.